Nĩ kĩgirĩko kĩnene kuma kũrĩ Fauzia Mbuya ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Muthaiga mwena wa Ngong'u. Kĩgirĩko kĩrĩa rĩu gĩtambĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kumana na kuongerereka kwa ũici ũrĩa marauga ũtabanagio mũthenya barigici na ũtukũ. Ambere mokire thaa kenda cia ũtukũ magĩũka magĩtinia mabati gwakwa igũrũ, mendaga kũingĩra magĩtua gũtinia cirini, watchman angĩ marĩ ha igũrũ makĩmona. Rita rĩa kerĩ magĩũka moka makĩingĩra kwa neighbor atĩ tondũ nĩ moigire mbu gũkũ gwakwa, makĩmahũra mũno. Ĩyo ya gatatũ ĩrarĩ Friday ĩno ĩrahĩtũkire, naguo Friday mokire na ngari makĩrũgama haha ũguo. Kuma Ololaisa gũthiĩ nginya itũra rĩa Muthaiga Ololua mwena wa Church Road kũingĩra Ngong'u town gũthiĩ nginyagia Ngere Road no wagagu, mbu na maithori. Na wakafungua wakaingia. Atumia aya marauga aici mokire kwao na maambire gũtua mũrango magicoka makimaiya. Tulikuwa tumelala hatu kujua kama kuna watu wameingia, tukashtukia wametufikia kwa room. Kumbe wamekata mlango. Sasa walikuwa wanaenda room kwa room. Wakitoka huku wakaingia kwa jirani yangu. Kutoka kwa jirani wakakuja kwangu, wakaanza kukata mlango, wakakata hapa. Wakafungua hapa juu, sikuwa nimefunga na kafuli. Ndio walikuwa najaribu kukata hapa juu. Ndio nikasikia, na nilikuwa peke yangu kwa nyumba na huyu mtoto wangu. Rĩu atumia aya magaikia rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri. Tuko kwa ile maisha ni uwezo ukalala. Unalala ukitetemeka. Unashindwa ufanye nini? Tunaomba serikali mtusaidie. Serikali saidia. Tuko na uoga. Hatuna mali. Hatujui wezi wanatafuta nini. Uwezi ukalala usingizi. Serikali tunahangaika. Tunaomba mtusaidie. Hatuna mali ya kuibiwa huku. Hatuelewi wezi wanataka nini. Kũrerĩkana atĩ wiki igĩrĩ thiru atumia atano arĩa maumaga kanitha wa Nairobi Chapel nĩ mahithũkĩirwo nĩ imaramari iria marauga ciethaĩte na mĩcinga na cikĩmatunya indo ciao ciothe na makĩũra na kibikibi. Onokorwo atumia acio nĩ maregete kwaria na ithuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũnyamario, nĩ mahũrire riboti ceceni ya Ngong'u OB number 32/12/1/2019. This case, it was reported the same day at 2 p.m. at Ngong'u police station and investigation were commenced. Tigiko kĩu tu, tariki 22 mweri ũyũ, wĩ ũtukũ wa thaa kenda aici erĩ nĩ maingĩrire mũciĩ ũyũ na makĩambia kũiya. Haha nĩho maingĩrĩire. Aha. No rĩrĩa ũyũ nake amaiguire rĩ, ona nĩ andũ me ngari-inĩ marathiũrũrũka ngari agĩtũhũrĩra thimũ. Marĩ andũ ta igana ũguo. Marĩ erĩ. Haya. No rĩa macencire atĩ nĩ mamenyeka rĩ, makiumĩra handũ harĩkũ. Bona rĩ, matiagĩthiũrũkire ũguo rĩu magĩcoka makĩambata na barabara. No gĩko gĩa kũmakania kĩanyitirwo mbica-inĩ cia CCTV tariki 19 mweri o ũyũ, kũrĩa mĩkora ĩno yokire mũciĩ ũyũ na itanya rĩa kũiya ngari. Ilikuwa mwendo wa saa 7 ya usiku. Walikuja na pikipiki wakiwa wamepepana wawili, mmoja amepepa na mwingine ni wawili. Wakati tuliwaona tukateremka, wakasema wanaishi pale. Mimi nikaona kama wanasema wanaishi pale, wacha nifungue kwanza nichungulie kidogo. Sasa kufungua kidogo nichungulie ndio nichoni wakina nani kulikuwa na kiza. Wakasukuma hiyo gate. Kusukuma wakatushika. Kutushika tukaanza kung'ang'ana nao. Tukang'ang'ana. Kuna mmoja alikuwa anasema toa bunduki tuchapa watu marisasi. Mwingine anasema laleni chini. Katika hizo harakati kuniambia laleni chini, mimi nikajua hao watu hawana bunduki. Kwa sababu mtu akiwa na bunduki anaingianga na anakuwekea, anakuambia lala chini. Sasa wenye waliniambia toa bunduki, nikajua juu mimi nimefanya mistake, nikawafungulia kimakosa, wacha ning'ang'ane nao. So hiyo harakati nilikuwa nang'ang'ana nao, wanyang'anye ile chuma ndio ni deal nao. Mmoja akanichapa ngumi. Sasa kuona mmoja amenichapa ngumi, nikaona hapana, hao watu wanaweza ni sasa ndio nikatoroka kenda paka pale mbele, nikaanza kupika filimbi. Hata waliona napika mafilimbi ndio wakatisapia wakatoroka. Rĩu atongoria gũkũ nĩ maugĩte waganu ũyũ wĩna kĩhumo kĩaguo. Na maũndũ maya monekete kuma kahinda karĩa OCS ũrĩa tũrakoragwo nake gũkũ mwena wa Ngong'u, na nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno, etagwo Renison Gambo, aratũraga gũkũ. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa athire nĩ twanjĩtie kuona nĩ kwanjĩtie kũgĩa waganu. Nobody can say
I can work in a certain area. And nobody has come to us and failed to assist them. OCPD ni athiĩte na mbere kuga gĩkĩro kĩa wĩici nĩ gĩikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 30. 2017 and 2018 we had a reduction in crime of more than 30%. No, that one ni ngurega. Figures icio no cikorwo cihoro kuri ithuĩ they are not acting tondũ ithuĩ nĩtũrona insecurity ekuo. Security yetu imekuwa mzuri sana kwa kuwa mapolisi walikuwa wana patrol kutosha. Ngong'u hebara kuma na guthie Kiviko handu hetagwo Gere Road. Ni hakoretwo ai complain muno tondu hena anake mena vikiviki na kuratuikania anake atatu na hena nginya muiritu uragwetwo na matunyite andu muno hau na kuratuika nginya maratunya andu at gunpoint. Mambo ya uhalifu imereduce katika hii area ukilinganisha na wakati uliopita. Guko atongoria a borithi makirega ati wici nduri kuo na makiuria aikari kuhura riboti cia wici na watongoria uteti makigeria gwetha kihonia kuhitukira mubango wa nyumba 10 aikari guko no haho ni kiriro na maithori kuria aikari aya a Ngong'u aria marauga muthenya no tuko matiwe thayo ni kuga atia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo muitiriri wa Wangari.